Hosanna, Hosanna. Roberto Pastor Faith Mbogwa, Mheshimiwa. Arithanya na dakika 35, Kigosho FM, Moshie wa Thayo. Gashokia gatho, we, tuma na weto githathaia Ngai, Ngai amurathime muno makiria. Nigukorwo mitaboini ya Kigosho FM. Na kini nigaka tukunyitana na Pastor Faith Mbogwa. Kiumia, kimwe kana igiri uguo hituku. Tukoretwo tukirora uhoro wigie atumia in the order of God. Sure. Nitwa kirora uhoro wigie athuri. Na tiwega gugitiga bueno miena imwe itakiri miariririe. Tugacokia ngatho ni tondu wa revelation. Yes. Iria akoretwo akiheana riu turenda kwari uhoro wigie atumia turetwo kuretwo tukiria karibu sana Pastor Faith. Asante. Yes. Mwatha ni arogocwo. Amen. Kiriria wa Kigosho FM. Ni turakenera Ngai tondu wa maundu maria arathi agitugurageria nigetha kugie na order theine wa uthamaki wa Ngai kana theine wa kanitha wa Mwathani. Yes. I believe theno mutukoretwo naguo nginya wa rebellion kana rebellion ni uremi uremi weho very serious umanite na uria twagararite na tungihuthira kiugo gya githungu we have bleached the order of God. Ule tuwa gararete, mutaratara wa Ngai. Na hale example hea naga, na nego meshokera. Yes. Gawate rere, aduwale toto wali dhagia gari, wana roga miofara, doroga maga ni kurora size, ya mudhigari. Uroga maga todua authority, ili akuete. Yes. Not about the height, kanore monoru, kanore museke, no ni kidu tuetaga, wa authority yeah. Ni uhoti ni undu wa uhoti uria ahetwo ni thirikari no uhoti ti mundu wiheaga uhoti ni kuheanwo uheanagwo kuguo riu uria twikite riu ithwe twi muhiriga wa Sara ni hakinyete handu kuma hindire ya decree ya Beijing tukiambiriria kugaga atiriri what a man can do a woman can do even better I don't refuse, no gothi uguo, no ti nyumba. Turikanire uguo, ti nyumba. Tutingi bleach order ya Ngai, tutingiagarara order ya Ngai. Na maundu mamwe twonete magithie na mbere, rebellion, imwe cikoretwo igithie na mbere. Na mathina maritu marekika theine wa micii. It is out of kuagarara order ya Ngai. Ngai witu angirwo tuiguira tha. Ithwe turi atumia nigetha tuhote guikara hari hari haitu. Umuthe ndirenda tucuthiriria atumia eri. Ndire ndirathie to the main scripture iri ataragiria position ya mutumia. Hindi we ngitwa compare mundu wetirwo Recho na Lea. Umuthe ndirenda tu compare mutumia witagwo Rebecca. No ngi witagwo Zipora. Acio niyo ndirenda turore. Yes. Rebecca ari mutumia wa Isaac. Na Isaac ari muriu wa Ibrahimu. Na retwa Rebecca reaminete captivate. Captivate nita nona mundu ra captivate ndungieheria maitho make hariwe. Ni mundu ura capture mundu ragucereria I think that is the word. Retwa yake reaminete kugucereria captivate. Mwathani arogocwo. Na Rebecca ri kirikano thini wa Genesis 24 kamuhariga 16 kirikano kirauga atiriri ari mutumia muthaka. Again, ari mutumia muthaka. Na at the same time, Rebecca ari mundu very hard working. Rebecca was hard working. She was able to draw water for 10 camels. A camel drinks like 10 gallons. Kuguo ri, Rebecca ri, ndari mutumia o muthaka tu. Eh? Icio ni lita ta 40. Ni ahotaga. Ni ahotire kuhe ngamira icio ciothe mai. Lita 40 ngamira imwe. Yes. A gallon is 4 liters. A camel drink like 10 gallons. Na gallon ni 4 liters. Yes. Uwe mwene ni lita 40. Yes. Kuguo Rebecca ri mundu very hard working. Tutingirega uguo. Haya, na Rebecca ri ni ari na maundu no ana kaundu kauga gu captivate tondu ona hinderia arehirwo kuma kwao no Rebecca gutire handu makotire no ria
na mudu wetirwo Isaac ni kugirwa agirirwo na dugata no Ibrahimu hari maundu maria erite ngai na riria monire thini wa Rebecca akimenya uyu niwe mutumia wa mwathi wakwa uguo niguo kirikano kiuga thini wa Biblia ya Gikuyu haya undu uri unge wari very amazing about Rebecca ni ati she was not able to have children at the right time riwe yari another thing thini wake no maundu positive maria ndirenda turore thini wake ni ati ari muthaka that is one then strength ile ari nene muno ni ati ari captivating mundu captivating kana mundu uragucereria ona ngitua gukuhenia ndungeria rise ni arakuhenia kugo she was that strong dare mundu oro uo ngigeria kuigino na uthakoyo wake watumire mundu wetirwo Isaac ashoke muoyo ringi mwatha ni arogocwo tondu mami wao akorirwo akua mutumia wetagwo Sarai Sara akorirwo akua koguo ri mundu wetirwo Isaac riria areheirwo Rebecca kirekando kiugaga ni endire Rebecca muno koguo Rebecca ari a very fortunate woman but the other thing ni ati aikarire miaka 20 atari aheo mwana 20 years uguo niguo kirekano kirauga ndiraria uhoro wa strengths cia Rebecca na kirekano kirauga atiriri hindi ria Rebecca atuikire mundu wa kuheo ciana riria aconceivire kirekano kiugaga ihuri uri yake ni riari no uhoro tondu aiguaga tari kugucanio theini wa nda wake and for the first time ni turona kirekaniro gikiuga atiriri and Rebecca prayed she inquired of the Lord uguo niguo kirekano kirauga she inquired of the Lord na ngai akimwira atiriri akimwira we ukuwete twins two nations na kuri uri ngai amutaririe ma mothe ni maundu ma Rebecca but the amazing thing ni atiriri Rebecca ari tutionete handu hangi kirikaniro kinutite ni ahoire so no hideo tondu ni aiguire uhoro uyu ni ureka atia ni uramutrabu but within my heart hideria ndekaga study yo uhoro wa Rebecca I was able to see ni ahotire kuhuthira the strength yake muno more than gucaria mwathani kirekano mundu wetirwo Pastor Levi no muthe ndakirikuo aratwirire atiriri mutumia ni akoragwo ari very strong but very weak to the devil koguo Rebecca ni ari na strength ya beauty kana guthakara na ni ari na strength ya ritwa riri riake captivating no na nginya akorwo haria githimaini ri mundu uyu ndungata ya Ibrahimu ndangihotire kumwitigithia hindi ria rehirwo kwi Isaac Isaac aiguire e refreshed na ni hari handu hangi ndirenda tuone uhoro wa captivating yake na hau niho agwirire kigeranio ndirenda kuga atiriri atumia no tukorwo turi strong but every time they no amakinya maria mothe turioyaga we must inquire from the Lord yes kana no nginyagia tuthuthurie kwi mwathani haya ni kwagire na thina hindi imwe mundu wetirwo Isaac akienda kugaira ciana ciake rugai kirekano kirauga atiriri ati Rebecca akeigua Isaac akira Esau thie othinjire ehe ndirona ni turaririkana karugano kau thie othinjire na woka nigetha njarie kirathimo giaku giakwa no kirekano kiugaga atiriri Esau mari ndugu muno na ithe nake mundu wetagwo Jakubu kiari kimwana kia mother's boy yes koguo ri mundu wetirwo Rebecca ri with her captivating power akimenya ni egucenjania this game na ndirenda njuge atiriri with the strength iria atumia aingi tukuwite na nona uhoro uyu wa captivating niyo tureta o feminism now we go back kiundu giki gia captivating kia Rebecca niyo tureta the feminism kana hinya wa utumia na kirikano kirauga atiriri Rebecca ni ahotire guikara thi na acore uria kirathimo giki gikugaruranio with all due revelations and whatever uria mwathani andaithagia ni njugaga ngai ni ari na hinya wa gutuma kirathimo githie kuri Jakubu Rebecca atekuingirira tondu aingirira ni bara ahandire gatagati ka andu ayeri ngai ni augite akauga ati uria munini niwe ugatha uria mukuru ngai ni ari na hinya wa gukinyaniria maundu maya but Rebecca ahuthirire feminism gukinyia maundu maya ndirenda ndimwire atiriri atumia ni kuri aingi aitu tuhuthirite our feminism
gukinyera maundu maria tutaga impossible ongirora mundu to uyu wetirwo Jezebeli ri nigetha tucoke tuthie kuri mundu wetirwo Zipora ongirora mundu wetirwo Jezebeli akorire muthuri we akomete ehugurite akarora ruthingo ini akimuria niki akimuria niki akiuga na bothi ni anyima mugunda this woman used her feminism amwerire relax ni ngukurehera mugunda ucio mundu wakwa ehe horera ahuthirire ki kindu twitaga feminism ni kuri atumia ingi mahuthirite feminism utumia hinya wa utumia mahuthirite na makaheo nginya promotion theini wa mawira ni kuri andu matumirite feminism utumia uyu iri utungi wita atia na gikuyu ritwa riu utumia ta riu arume ri arume tuga mahuthagira masculinity yes masculinity na watumia mahuthagira feminism eh ni kuri atumia mahuthirite feminism gufutithia ri angi wira true or false eh ni kuri andu mahuthirite feminism makaruta atumia aria ngikwao and this is the gimmick ere ahuthirirwo ni Rebecca though she was beautiful captivating ye no ri it is good na gutire mundu tari o feminism wake yes na o feminism okaga na sura na the inborn characters ire ire theini witu if we major on those things twage kuragia ngai what is next twikoraga ni to act against god riu ni ura imagine mundu wetirwo Jezebeli ndahoyaga ngai wa Isiraeli no arathi kuri athinjiri ngai akamera mundu wetirwo na bothi arumete ngai na akaruma muthamaki ni twanirirei fasting tondu uhoro uyu ni muru na athinjiri ngai matingiikara thi mambe meciria atiriri uyu mutumia ri tondu ndahoyaga ngai witu ri ahoyaga ngai itagwo bari ri gwatuikika atia ati ni ara defend ngai witu and let me tell you feminism ya Jezebeli ni yo yoragire na bothi mwathani aroga ucio haya mundu uyu nake ugwitwo Rebecca ri ni eka karugano gake afangira muri uyu edete na reke ngwire kiundu kiu ni kirathii na mbere muno thini wa Mount Kenya region ndiukana ni Mount Kenya region kana ni naku ugakora mutumia nyina wa anake maiganona ari mwena wa mwanake fulani ni undu kuri maundu mari endete thini wa mwana fulani amwe mathiaga na kuria matuanite ngai witu angira ututeithia mundu wetirwo Rebecca agika kiundu kirie kire agikira nginya Jakubu nguo cia Esau seriously then after marriage akumesi uguo the na Isaac amenya arathimire mundu uri utari we ri kirekano kiugaga atiriri o uyu gwitwo Rebecca ri agithie na captivating wake akira mundu wetirwo Isaac mundu wetirwo Esau ni ekuraga Jakubu na hau hau akimutuma no aigua Jakubu ndathire hatari na consent ya ithe ona koro ni ahitirie athire na ithe etikirite athie no nura manuva maundu maya mothe Rebecca na feminism tondu her name was captivating na akaptivetaga nginya nothaka no horo wa ritwa riake but by the end of the day tukona atiriri o feminism uyo wa Rebecca watumire Jakubu aikare miaka 20 atonete ithe kana kona nyina the same problem yatumire Jakubu ona akorwo kirathimo kiari iguru riake atumire aikare muturire wa kuhenagio na kuhenanagia and the only time Jakubu agiire na ihinda riega ni ari Misiri na wambuini njirega gukwira uhoro ucio no uririkane ngikwira atiriri Jakubu ona akorwo kirathimo kiari iguru riake he only enjoyed a Misiri eka muthuri gakuru akomeire mukwanjo wake yes no the na umire hari feminism ya nyina tondu nyina agika maundu maya ona akorwo ngai ni amwirite ati uria munini ni agathoria mukuru agireire ku enquire again from the Lord agiuririe ngai atiriri guguthi atia akahota gwathana atia tondu ni waugire ona ningi ni agiriye acie na muthuriwe kirikano gitirauga ati ni aciire na muthuriwe kuguo na agika maundu maya ri ahuthagira kiria aiguite kuma kuri ngai tareke twambe tuthi kwi Pastor Ann nigetha tucoke tuthi to the next woman amen thank you so much muthikiriria ona Pastor Faith ni maundu macio araturuta andu ni majira ni marathima muno ngai athi na mbere gukuhe utugi amen
tukirora horo cio wa Rebecca uwo waiga uhoro wa ku huthira hinyo ciari naguo ri da Monsieur Meigere, mais tu connais toi, toki, you know, kwena kugayo kanako. Yes. Na monsieur wa mutumia ri, ni amenya maundu maingi muno, ukira monsieur wa muthuri. Very true. To monsieur wa mutumia ni warekana muno muno na ciana. Mhm. Koguo na ningi ni amenyaga muthuri. Eh. To muthuri ni wake. Ru e agatagatini ni hotaga guthaka mithako yake wega. Mhm. Na kaudira hinyo cio kai amuheire. Tondu ni amenyete Isaac dari ya kurathimana tondu ni eranire kirathimo kugo ni amenyaga Isaac dari hindi ariraga kurathima Jakubu onoka Edis gaisete na ni aramenya ati ni oy munungo wa ai wa Esau na wa Jakubu na ni kero mirakira nguo ici ni gera wathie baba wanyu ri akunungera ni akuigua uyu ni Esau no na ona Isaac ada utimugamba ni gamba ndiraigua mugamba tari wa Jakubu. No doubt. Yana danu gera the smell. The smell of my son. Kuguare mutumia ne otire ko hothira hinya wake. Kuharukania maundu macio ni undu wa interest ciake. Ile to ya nacio ni tondu wake. No na ikono kwa ne kigo kia Ngai ni uri ingi hoya ne tiriri. Reke tuthi na the order of God. Yes. Because gwishira na mathina maingi me furuli ne wito na mishine ito. It is because more that I igira thini wa the order of God. Yana hothira hinya ucio wake. Yes. Tondu wa mbere mutumia e hando na ni ramenya ni powerful mutumia powerful tukathake nake. Yes. Daute kaga niguo mutumia ucio aro woi mwathani ura ni wakora mutumia handu arume mekumuhinyiriria nake ru amenyaraiki cia kiarugama aina ina ko dojorie gwire horo wa fara kwa fara eh atera tiri fathi ni kiroka gukuingira twio magia tia ni kwaria muno mwathani agoso tondu kwaria mari arafu mutumia ni ari kiundu kia riri angiana tarairwo ri kiundu kiu ni kiumagira. Yes. Ona wi mundu wa Ngai kwaria ma no kona kwanja wiretwo muno muno ni athuri acio ru ukageria kwanja gukira kiundu kiria na niko tuiga kigie na self control. Yes. Nigetha kitungatire Ngai. Yes. Handu ha gitungatire maundu uthamaki unge tondu wathaka ni ukuingira ona ucio atumire mwana wake agere ruoine. Yes. Ni tondu throughout his life. Yes. Ni kwaga kuhuthira the order of God tondu ikonde Ngai waigite uria munini ni agathoria mukuru. Then God had a way out. No le vaka kiwa tele yake adifange mathafu makwa ni oigu andu atinge yatithagia witeithiti akile ho hau kionete ithie ateithie Ngai mwana ni atuigwire tha Ngai aro tuteithia na tuigwire tha tareke thome one scripture tondu ni wega guthoma kirikaniro ndirathomire kigo giki na kiranja ka muno na ni jitikitie u niguo Rebecca agireire kuhoya Ngai ni aragia maundu no akareka umusik thini wa thafuri 25 thini wa thafuri 25 kamuhari ga 12 irauga atiriri who then is the man no nikuthomana gikuyu who then is the man that fears the Lord he will instruct him in the way chosen for him now no ko instruct uriyoge in the way chosen for him tathoma kamuhari ka uga 12 ne Thafuri 25. 12. Ni mundu uriku mwitigiri Jehova. Ucio ri niwe urionagiriria njira iria agireirwo ni guthura. Niwe arionagiriria njira iria agireirwo ni guthura. Niwe arionagiriria njira. Aya Bible ya githungu niwe rauga wega in the way chosen for him. Njira iria acagureirwo. Tondu muturire uria tuturaga ri wandikirwo in the volume of books. Kugo ne kuri uria Ngai augire pastor Ani agatuika na maundu maria mothe Ngai aka expect yo hingie no matingihinga hatangigia na mahoya the same Rebecca ri waiguire nda yake kwina ngucanio ri agireire athie kuri Ngai githi ndwona ni ahoire. How comes this time hede akirikaniro ya kirathimo ri ndahoire kugo ri ahuthirire hinya wake akirumirira uria aiguite hede ri ahoire ni murona ahuthirire hinya wake gutiri andu moy gucora ta tumia let me tell you muthuri noke enyuithitie tucohi twake akahorio na ndegukumwo tondu atumia ni mari wara eh ni mari wara ukoraga heka undu aririo eh harika kamurorere aroragwo nako
muthuri ona uma muruthi agatuika ngondu ari atu na deko mucinura na deko muruma ni thonerera uga na deko muruma ona dana murora uru I am talking about arume amwe makoragwo mari very funny no mutumia wake nio e bini ri ahutagia mundu uyu akahora iyo itagwo feminism no tugihuthira the same twage gwikira uge wa ngai na kwen kwayaga kuma kuri ngai uguo niguo tuthukagia Rebecca thukirie gwake Jakubu agereire muturire wiruo wa kuhenanagia na kuhenagio for so many of his years and let me just do this na dona tatote kuingira uhoro wa Zipora tondu mathaa maitu ni mathira ndenda njuge atiriri tarora muturire wa Jakubu Jakubu orire miaka 20 ona ari mama's boy ari kuraya na nyina for 20 years ureta kunjira ka unika hinda kanini asha ne athie kwa rabani edana na muiretu imagine on the wedding night ni juragia no do you did it dire wa ungene ka atia uneo muhiki uri otari we gutiare thitima kunge eheria thitima eheria thitima kireka no kiuga gatirire wa boy bagirwo ni kugari ona ni ahumbirwo Isaac yarauga atiriri Isaac yarauga atiriri ate mugambo ni ndiraigwa ta wa Jakubu no munungo ni twaherie mwario no gukoro ndaragia no ni atiriri kireka no kiugaga Jakubu akinya kwa Rabani mundu wa mbere uri onanire nake ni Recho na kireka no kiugaga ahagire Recho na akimukis ndaiguire uri anungaga ni rimwe ni sawa ni rimwe no reke ngwire no menye ngoro yake ikienda Recho urenda kunjira miaka no mugwanja makotire nake ri gutiri hindi mathiaga magakuhaniriria ni angi amenyete ni kwari no thingu ona matia githiete magatuika muthuri na mutumia magakomania ni kwari no thingu no ni atiriri we tondu ni wandetirwo ni Mr. Paul Thuo gutiri hindi mwakuhanagiriria moikaraga umwe agaikara kuria ndukai mwage ya thi no ni atiriri kwari uhoro uri uri wa mari andu makindeti ri no murikora ni muthire ngari ni mwe tumaguta turia huthagira ni kinya wiyu this is the point on a touch that's ogo tu tutirauga andu mathima kehie tariu ri nie ngehika ri tukiuma pre wedding ya gwitu ri kuria nyumite ri twagiukire tuikaranitie gitikimwe na mbugwe na riu tondu wenda ukoragwo iguru ri ndiaiguaga uria nungaga Jakubu athire atia akihenio tuku mugima na ndamenye tigwakia niguo arona uyu ni le niwe niki niki undu kiria ahandeirwo ni nyina niki undu kiria ahandeirwo ni nyina tondu apostle Juma ahunjagia kauga atiriri wakorwo wi muhenania tumaheni tunini we nawe uthiaga ugakora baba yao watu wakuongea uongo tuu twaku tunini tutuagwo shadow ukahenio na ukaheneka haya iyo ni incidence imwe ni ahenio nginya ni mama we haya ni ahiki akairitu gaka ge gwitwo Recho ni kahenania na gakaiga ithe ni gakua tene ru ni ruo ru ruo the Jakubu agereire ni mathie makinya kana ni maikarakara mwanake uri endete muno the son of the love of his life by the name of Joseph na akiakiendio endio agitura henetio ni airwo ni kwagia ngaragu hindiri onire Joseph eka muthuri gakuru niguo Jakubu ari joicire but all the way yes niguo onire niguo nire muturire wi mwega na kirikano kiugaga aikarire akomeire kamukwanjo gake uguo eka muthuri gakuru though the blessing was upon him I tell you Esau uriotaheirwo kirathimo he enjoyed life more than Jacob ngai witu arotuteithia no the naumire ku kuri nyina nagitonga nagitonga Esau atongete muno ona akimutongara mwira ndina indo nyingi muno yes so if it is about money if it's about indo iria mabataraga kugia Esau ari na nyingi Jakubu acigeire na gustrain Jakubu ahe nio andu ayo othe ndamutarira ndiraria na ihenya tondu time itu ni yathira no ni atiriri we mutumia urathikiriria ni maita maigana uhuthirite o feminism ku manipulate maundu reke ngwire ugaciara gikuo if that is what you are doing ugaciara gikuo for yourself na generation yes tariu ureda kunjira ati kuri hindi Rebecca maiguanire na Esau
No, matiguanire. Onatiguanake. Matigeiguana. Tondu no aturaga augaga atiriri kirika no gitiugaga oguo. No aturaga augaga tiga ni mami kirathimo kingiri giakwa. Ni andu aigana tuhuthirite hinya wa utumia tondu tukiri naguo. Kurio mahuthagira figure 8. Kurio mahuthagira smile. Aikagia tumaitho oguo. Hari kaundu mutumia wothe akoragwo nako gakoragwo kari captivating if you use that utara enquire kuma kuri ngai uri ciara gikuo ngai atuteithie hindi wenge ni tukari uhoro wa Zipora ngai amurathime na twecirie maita maingi. Thank you God bless you Pastor Faye, that was powerful. Glory to God. Kuragia ko tumana ihinda inene ria kwere maundu macio no kimia giukite no tukathie na mbere ni cihanda thaithano. Kigosho FM, shio wa thayo, jitago wabui wa wajehia. Amen.